Andro munene muno makiria gari rathie kwa mwendo wa pole pole na kukuria kipande rodo gakiona we yuna nayo kipande rodo na maundu maingi gari rathie igithererete ni nywe tunyite kindu gigwitwo Muthithi road ngetha tukinyite ugo gakiona area icure itarie na gicigo giki atio kenonia heno gwati munene muno ha Uhuru highway tugakingira kindu gigwitwo Waiyaki we nayo andu a Westlands andu amana kiuma na kuria mwena wa Gikuyu Kino na kukungi wothe nayo Nairobi Expressway ndikana goka igitirira icigo itiganite cia kindu gigwitwo Waiyaki we na nirano ni umuthi Waiyaki we ni guthie ni nywe tiga o haha handu hanini gwiciria haha ni mwena wa museum haha ni harakinyitana muno yes ni museum Nairobi Expressway exit haha yumagirira ni hakoragwo hagithianirira na bare yo gatuma gukorwo na kana exit yo gatuma gukorwo na muthianiro munene muno mwena wa kindu gigwitwo Waiyaki we wagicoko gagiuka all the way ginya haha Uhuru roundabout University way roundabout na nirakiona haha hatiri no gwati munene kana hatiri na muthianiro munene uria tungi expect tigo gicigo kinini muno makiria twagithie tuthite na mbere na kindu gitwo Uhuru highway guku all the way haha na gicigo kirakinyitana twayoka Kenyatta Avenue hale roundabout ni kuma kana gukiingira mwena wa Nairobi wakiona ho gitarie na twagithie na mbere twahituka hau tugathie all the way na haha hare gicigo-ini hare Crown hare Continental Towers hado akinyitana nayo Haile Selassie Avenue niguo gitarie no twacoka twakingira barabara gwitwo ya guthie kunyita Mombasa Road Uhuru Highway na ni rakiona uria gitarie Expressway kuri na icigo iranyitana na icigo igecia Mombasa Road ugakinyita hare gwakinya Bunyala Uhuru Highway roundabout nayo hare roundabout ni yakiona ina muthianiro gathinyite Bunyala Road gutina gicigo kinene icigo nene muno ikiri na githianirira na hahe na fareto Aerodrome Road iyo nayo githianirira muno makiria ni ya feed of kuma haria Bunyala na waicoko gaithi na mbere na kindu gigwitwo Mombasa Road na Expressway kuri iguru na akiona ni nywe ikoragwo igikire guthie tugacoka tugagithie ginya haria mwena wa Lang'ata Road kana haria Lang'ata roundabout ni haria Nyayo National Stadium haria naho gakiona hagitarie Lusaka Road ni kuri na gicigo kiragithie gikagikona muthianiro munene kana jam gakinyitana muno makiria na twagicoka tugagiuka all the way wahituka hau roundabout ni tugoka matuthiete wega ata wega ni guthie riu Expressway ni kikira gituma ikorwo na kuoneka kiri na muthianiro na kuri na kuo Mombasa Road na kiona uria igitarie Mombasa Road hena icigo iragithie igakinyitana ukuri mwena wa South Sea kuria gari ikoragwo igifeed into Mombasa Road na kiona hakena gicigo kirakinyitana na kuo mwena wa Muhu Avenue kuo mwena wa South Sea wakiona gwitarie na ugakiona uria Mombasa Road iragithie itarie ihanete uguo niguo barabara cito igitarie erucine erwa omothe kugo we urakiuma icigo itiganite wewe haria hothe uri ni wega ugitarwo uria ukiagireire nigetha umenye kana jamu githemana nayo kana niga ituthio ukioya nigetha ugikorwo ugigika kana ugitabania biacara ciaku na njira huthu hau no tugitirithia kana tugutuma gwikira gaturumo ga ikereka riu na tugukorwo tugikingira thiini wa ikereka ringi ikereka aria KAYU KA RURIRI kwa ciugi Uteti kwa ciugi utongoria kwagia ciuria maundu matiganite na tukiri na mundu gwitwo Maina Kihumo gutitirithia o wega na nitukiri na ageni itora magitanyi tugona methini wa studio na twagitanya tugukorwo tugikinyitanira na mugeni utagikinyite tukinyitanire na muthathari wa mundu wa Uteti mwathini okirikitie gwikinya nake Maina agitutirithia ikinya kwa ikinya tukirore maria megukorwo magikimurika ndukae kunyegenyo na mutambo cihanda thaa 2 no ndicoka tuthie na mbere na kwarania no kwa ihinda riri ikerekaniria KAYU KA RURIRI akuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyo na mutambo. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni ororingi toguo mwari wa ngetheno ni aragitwira anema ne tuke thiini wa dereti tukorwo tugikinyitanira tukorwo tukiaria mere matatu mauria bururi uragithie na mbere na gukigariura uria Uteti ukoretwo ugithie na mbere na gukigariura na uria maundu maikarite uria weekend iragitarie na tugithie na mbere turatanya maudu tamariko makoro magithie na mbere nitukuriria maudu maingi muno makiria maria makoretwo magithie na mbere ni tondu arora ginya gatheti-ini cito ni urarora nitukurora ginya horo wige spending ya thirikari muno makiria taru tungithikana tathi ga The Standard
yo gugitema na miario na tukiugaga tuwitema na ruhio taru gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ni ragitwira uria thirikari ikoretwo ikihuthira mbeca nyingi muno makiria kuga uria ireka mabesha maingi muno makiria thirikari irahuthira kuga uria iragika ni huthirite ciringi bilioni 3.9 almost 4 billion na maguta kwa hinda ria mwaka umwe tu turakirwo in 1 year. In the last 1 year thirikari ihuthira 3.9 billion uhoro wigie maguta peke yake na tukakirwo mbeca irahuthika kuma 30 million thirikari gukorwo igitariria na kuonania uria irakorwo igigika ndeto ya economists marakiuga athana ona tukimurikaga uhoro wigi cost of living maraiga state officials matire maratem the spending mitugo yao ya mihuthirire ya mbeca guoka ni uhoro wigie mihuthira mbeca guoka ni horo wigie gukorwo magitaririo ria marakiuga horo wigie maundu maria maragika mundu akahuthira mbeca nyingi gukwira uria we arenda gwika na mubango uria akiri naguo ni mamwe tu mamarethwo gukorwo tugikihutia no mbere nene tugaga no nginya tukorwo tugikimurika maundu maya mothe na njira ya withiranu ni tondu tugaga cia ici hindi tukaigirira ngoma kombe iguru no rio micii itu igakorwo igigithinikana kwaria ni kwendana na kwa mwaria gukiura tuga kwa mukiri kwarire tene Shaburi ni hea karibuni sana asante muthirite X mwathinya mbegu na ngeraria mwaro uyu tana kinya professor na nigetha ukorwo gitumenyire weekend yakwira hana gata wa mbere piu ngeithie mwirori wothe wa Kameme haria aruma aria meguku aria me diaspora aria matura kuma ruitu gitu matura kuma Wangigi na yothe mendete kwitwirorera na muno gwicokeria ngatho Media Max ni gukeka ida tagaka weekend ndirari na maundu maingi no maundu ma gwicirithia uria bururi uragithie na mbere tondu bururi no uragithie no makothie na mbere riu kona thirikari nanga ni atigire kumaka ciringi ya devalue yari undu munene muno no gucia thikaini ni okina kiundu very new ona devalue ni okay 20% 30% it's okay ona kinya magana meri no sawa inyu kuria thiri ni sawa ithu to turari ari ni mukuhuna egerekano ya kimwana joki iragwo ati mundu aga comedian marage makuiga ati ndi munyinyire ndiragwo atiriri ati ndi nine irio to kuri andu ahotu Africa bakigaru ngwihoka ni mateithikire to ndani irio ciakwa ciothe netaho ndrona thirikari igithia irorete ni kurikana ningi last week ni kurana maundu meyumenetie makuma miari irathie na mbere ikoneka kamwene ni gatuikite a big issue na ure ndakwiraga ni gukona minyonyo miari ni athirire no minyonyo no makaikwo ya tutindiko tutuike ntowika referendum ni gaithiko tirege 2016 ngetha tuanjie campaign immediately orothire haya na heto kuona hareto kinyanitie na maundu maya mothe professor waitanga moto kiriaki waitanga no thayo mwingi ngeithi nyingi na kuria rorithia Kameme na ndikiuge ni twetereire mbura muno tondu yo ni tuteithitie korwo ndio irire ima tugituirio na thaburia mituri na thaburia muturi kamwere ndikiretwo kamwere ngiretwo thaburia movement riu undu uri ungi ni weekend yakwa ndirakiri njuru Friday twari na athuri kuria Murang'a mathuraga chairman mao wira wakwa ni gwetha thayo na kuma chinani weekend ni tugaka kanitha ni wengi tugaka tukacitania athuri cio turarutire turacokire turagithie kwa mwathi kuria mucii ni ngoragwo na athuri arata kwa muno na kou na atumia kora handu project mutumia gutuma ngirutira handa miti twagithi kumunyitirira na kou turakire kuranyia hwae na muthuri gwitwo makaicera njira ni mugeithie muno na muthuri gwitwo house house ni bazi ya dauga house dia umenya muthungu ndamumenya ya moyo muno na thuri akwa turacoka twathina kuria boda wakiona ku no kwega biashara no irakihuru
Eni. Ndio ka no ikodo na koni ndiramenya ate kodo hunu kugamera. Na ni mera mingi muno. Tuga no mero. Ndio gani no mero. Ona gushia ni kuya ajirie kisanjani. Mingi na mithemba mingi muno ya mera. Turakiona no kundu gukirio kwega na irio nyingi muno by the way. A lot of food. No wega muno makiria. Hindi ya kwa hunu maundu bururi wi kuhuna na mai tunginegena maya mangi andu mena irio ndari. Mena kanya mukakuruma ni beta. Togo iga tiga kwaurire kwaurire. Na tuke by the way kiria thamaki irio ku. Ndio nacio. Kwanza tilapia cia kirito leki kyoga. No riu kahinda kanenda cia ciarane muno hindi no kikurana kiangazi turahuthira kahinda kau kurikia mundu tiri wa kuria gwitu ombe twerekereria mai no ngetha ethe tiri ungi nigetha unyite wega tondu ni natural cia maratathi yo ni ndiku ni kaithatu ni nene ngende munene nene na miti tukahanda muno mirangi giant babu kurui roi ruothe rwina babu turacoka twakihanda miti iria ndironire kiruta wira muno tiga riu mibariti kuria gwitu ni miroko handu ndira iraruta wira wega very very good tree iraruta irakora wega muno nice to kadithe bari ngia thio gakuria thamaki icio tukuhiriirie muno makiri muno atiriri muthuriti Alex Mwathi yes ona kuri kumuguo ri kuri andu maratumire bururi wa Kenya tukunguirwo na njira nene muno 5 times muthenya wa ira airetu itu nyarari citu na anake aitu yani mundu agatengera nginya agatuika bururi wa Kenya no guo uronekana mahenya maya ni turonekana okuo na ni wega muno. I think we have atatu ma celebrate riu thina ni gutuika babu na mwamba da metagirira haria kiharo kia ndege gukenera ta iguu turakenera ithuothe ndatamburaga we gutwara andu ake kiria ngendo ciana kugucera ningiurikane turaheirwo AFCON Kenya, Uganda, Tanzania turaheirwo tu manage hamwe na ciaca nire ingirire ho riu andu a Githumo andu a Kakamega mari no mwaka maheo handu na tugucinyitwo ta hindi wengi no meheri twagirwo kuruga gwika ati ku host AFCON miaka iri tutakinyite ri tutiakite kiharo na kimwe na ciaca cia jio twakinya mwiko 2025 tutagite kiharo na kimwe which is ni kiundu andu makwenda mecirithie ningi ndikana mucai ni arokire wira umuthi ndimuonete niokaga kahorera ta umuthi ri the Manchester brothers ni marahurirwo weekend iyo professor icinda ciui marahurirwo marakomere ndirari weekend maruga weekend ndirari njega gwitu ndirari njega siasa no tongoria maundu na tuthiete atia muthiti mwa riu ri tondu no turathi tukeagwo maundu ma kwaria ora da juga kaingi muheo maundu ma kwaria nigetha murigano ni maria mekite atia mamukonie muno na hau ni hoturi in fact thirikari no ira spendaga mbere-ini not to make a lot of noise ni undu wayo ati ni mara spend nyingi no mara spend yo mbeca iria maspendaga ona hau kabere na ni ti mbeca nyingi muno tondu ndona ona andu Turukana ni maroria gwikwo audit ya no miaka 10 Turukana yaheirwo 120 billion shillings na gutiri kindu mangionania gutiri nothing tona varia ciakitwo ni thirikari riu andu maroria mbeca icio ithiako na ithuĩ ta andu tutangicirithia muno individual toye gukorwo ni turaheana gitio ithuĩ enyewe it's very difficult gukorwo gwiciria ati thigari ni kuheana gitio tondu andu acio ni ithuĩ ni ithuĩ na iko maundu maria twikaga tuti tari wathie highway na Thika ina raini nya kundu kumwe na hara hena kibao kinene muno kiugite keep left unless overtaking na urona marori matatu mevara gatagati mahingite riu yo mitugo no iki thirikari-ini tondu ngima yumaga ki mutu-ini
is a very unfortunate thing. Na tariu no na riu twi focus na maundu ma thiko ci nyingi muno cia wiki twi focus muno na maundu marathi na kiria bombers of Kenya. No o wiki ni kuroimwo ni kurajirio kaundu ni kurikana na twaragia ihoro wa ile atuika ni term ya president kunenehio. Ano thiko cigana andu makaririria wiki ni turonie kigitwo giki ka mwene ya mundu gwitwo Kioni na Martha wa Karua. Imondo machi magithia na mbere ni nya muno bururi ugika atia ukiohora minyororo yo yetu to minyororo ya riku hindi tukioya wiathi orimu gucia no ituohete na tukondo handu tulitinia tu snap. Professor, ati thirikari irahuthira mbeca nyingi muno gutariria uri ireka na uri renda gukorwo igika na riu magigabanga igongona inene muno makiria na igakorwo ikiuga riu nie thutha wa miaka ino taru ona hena ndeto njega muno makiria taru president akuria kivera na akiuga in 10 years ne gukorwo transform kivera na gutigukorwo kwina Islamu ici ikoretwo ciekuo no riu woka the hard thing wa ngathiti tukerwo economist ni maranegena ni tondu uria thirikari yathi na mbere na kuhuthira mbeca o tukiragwo twinyitie mucibi gwiciria ni twina thina wa riri wa history tondu we Kenyans tutiendaga history mundu akwira history ukabona tiga njira uhoro wa riu na gutiri mundu ungimenya kuri arathi atakomenya kuri imite na mundu nake ndangimenya kuria oimite akonderitwo na kana ndena bata wa kumenya tumite thirikari riu ithatu. Ni very important andu makamenya uguo na tuguo comparison iyo tutikariganirwo niyo comparison thirikari ya mbere ya ketuge riu hari thirikari ya Kenyatta iyo na ithu tutimiwe muno my generation niguo twagikura uguo ndungiaria authoritatively about it igari uri ugithomete no ya Moi we lived it throughout na tugikamba CP o hindio tugithie secondary o hindio tugithie university o hindio uya Moi ni tuwi wega muno tugacoka tukamenya ya Kibaki turi andu agima tukametungatira tugacoka tukamenya Uhuru wa Kenyatta na tukametungatira turi kana iria tuwi na hari thikari icio ciothe ri hari maundu turona marecokera ngoya uhoro wa Mufaranja wetagwo Alexis Tocqueville wale munene muno amira umite family ici nene muno cia Kifaranja na uguo revolution yoka ni amwe mare mahutirio ni horo riku horo ucio wa revolution augaga atiriri ore tureciria ni mbere turathie ri ene revolution tureka nugu turacokerera maundu maria mari ku hau kabere tondu mundu wari kwindia Moi weciragia Kenya niyo i mbere muno mabũrũri maria mangi mothe thiini wa Africa niguo tweragwo ukona munene wa hindi ndanogaga ona warigagwa komagari tondu agiokira kiroko na kuria Kathiani agithondeka nyoko ya udongo iyo mahiga maingi muno gicoka kurwa na guku ari muru akigura mbembe cia hiyo ukigaruruka ari kuria Fort Jesus akira mucere wa pilau nigetha akorwo ari na andu a kawaida ugicoka guthie mwena uri ungi ni wocio ari kuria Mogoti akiendia mburi tukiruga hau ni wocio ari Githumo akiria gakima na kathondeka o kameri gataha thupu mundu wa kawaida riu tugacoka tugagika national celebration agitutaria maundu maria akite kahwa karia kendetio na uguo maundu macio akiruga hau ari Shumari akiruga hau ari Congo akiruga hau ari Ethiopia ndahena rugano ruothe tondu turuo ni tuonete muico-ini by 202 pothole cito cia coragwo ni andu giraffe itonyete kiongo no kamutworona giraffe pothole ile ciari marima rationing ya thitima wathi gicagi oiga riu Nairobi na twire kana thitima keroro come to Kenya tondu gicagi ona mationaga ki thitima rationing maundu macio mothe makinya 2004 magithira barabara ikigia rami
na gutiri maundu mararerio no kuruma na marakiaria guo gutiri mundu uri gura ndireka no kuno ro no gikoro kate wirokero tu uririkana hindi ya mbere gutwa na maziwa ya Nyayo maziwa ya Nyayo maria twikana ya heo ciana kuria mathukuru umuthi ukona ati undure munene muno Nairobi County na kuria kugi ni kuhe ciana irio kutangihe muciari mbeca arugire ciana ciake kira irenda kuria tondu wake kuhe ciana ki. We are not being critical. Tutirenda gutwika necessarily critical. No kuri maundu ungika ukabiria riu ndu matwika confused na niho tukinyite no tutigwitikira tukurega tondu ni tuonete na tutikurega ni undu wa gutwika turarege nyuki acha tukurega tondu wa riri ndugatucokie kihinga kiria twaririrwo ni kiria mburi citu ciorire kindu kiria andu marenda ni kana bururi urenda long term plan tondu turamenya haria tumite kuma hindi ya Moi na nginya riu haria turakinyire tukioya thirikari ya hasura tutigatuikia ati turoigaga hasura nigetha tutue mundu wothe muthini no tigukiria bururi tondu that no nginya tutuike very clear uria turenda na bururi uriku uyu kana bururi uyu turenda utuike no wathini 99% na gitonga kimwe kana igiri na itonga icio nacio ciete hasra hugo bururi wothe tuike uniformly no hasra tondu itonga iria ciothe ira gitongoria hasra na citikiro hasra ni cia kano tonga no ni urona ciroka kugeithia hasra iria ingi ciina discovery ya milioni 35 iga ciana ciao ithiaga kuria abroad ciana ici tuko turagitwara kuria London na kuria kuki so tukiri hasra iria ingi tugatwara kuria kuki no wanyita iyo ni turacokia handu twathomaga tugerwo animal farm all animals are equal animal farm no hari nguruwe ikomaga kiundu na cirarangirwo no nacio no ki no nyamutai ingi animal farm o ya oiko kiundu kiu githigithogio kiu tutigacokia uko Kenya tondu twetikirire ati ithui tugukorwo turi private economy ati mundu niwe tukuhe hinya thirikari ni kunyitirira thirikari gatuika niwe turugagirwo curu niwe iri turihagira school fees tondu ho tukinyite gutiri mundu ngihota kurihira ciana ciake school fees tuterire thirikari itutaririe igatuhe kina nigigatuima yes ndia kibaki nura ati ndangira horo cio githomo ni free wakon primary school yoka secondary ni free ukamenya kia university ni ukerihira ithi tugithoma tondu twakorire mutindo wa hindi ya Kenyatta no wamenyaga wokira ukuria breakfast no kamenya ndiki ukaria kuria university ukacoka ukamenya kirio kuria raji na kirio kuria hwaini na wandu ama suppliers ma university za guru mahana ha economy giukira one day agikorwo murutu wothe wi bururi uyu no amenye wathi university ndukarihirwo ni muciari ringi na gutiri kundu tugacoka kuri ha school fees na njira nguhi thirikari concentrate na policy itiga gutwakira manyumba itiga gutuhe irio cia mucii itiga gutwakira cioro tutukwota kuyakira no mihuko tuhote kuyikira kanyamu ituhe thoko kuria tukwendi indo citu na tuhe extension officers andu nigetha tugane nyanya turakuria tukamenya turathi kuri we expert uriku okay tuthondekera maundu mari no macio muthirite like tugicokerera ndeto yo ya maybe observation yo ta muthenya wa ira president ya Kenya igoro rigie aruge cina nyingi ni rare muno guthie thukuru tondu wa ng'aragu na nikio ona ni arenda actually rigie o ni mutaratara wa Kenya ni aragathiriria thirikari ya Nairobi muno ni tondu wa ukuru himbirio horo igie uheani wa irio na njira nene na kuigona ni ku extend undu cio nginya I think 250,000 ciana ikuru ikiheo irio cithiini wa mathukuru. Professor ugatutige ni gikora tuka kwina ciana iteguthie guthoma ungithie kwi dagitari maita meri na makoro mathomeire o university imwe kwi dagitari ungithie umwire ndrario ni mutwe o iratathi riake haraka kwandikire Panadol akwandikira Panadol haraka kari na
na nyamu igia kwandika hau na language utarona ri akune prescription ka umothie wene aruma twake turia twaki twa consultation fee no he ndagitari ungithii uri ugeni urario ni mutwe aje gukuria wanjirie ri urakurira mwena uriku karagaragara oigeri ura tugwika ri uguthie CT scan kana uguthie MRI kana nyamu icio ingi nigetha amenye kihumo kia kurio ni mutwe no igwo rocio na hota gukora hihi hindi urario ni mutwe ni undu wa ka growth ke mutwe kana ukorwo ario ni mutwe hihi ni undu wa kaundu kangi ke mwiri kareka ate karaguthumbura agikuhe prescription ya kuhonia ndagukuhe ndawa cia mutwe tu painkillers au kwendu hacia kuhonia kiria kiraguthinia kana gutuike ni guthii guthinjwo nigetha athondekwo riu thirikari ciagirirwo gukoragwo cina muvango ucio wa kumenya kihumo gia thina uria wiho nigetha mahonie thina ucio tondu ririkana miaka 60 mithiru ni twonire uhuru na tuona uhuru ucio ri twahuranaga maundu mariku matano na iguru wa rimwe riu ni ngaragu nokia na 60 years after turi nokia riu ndaigua mundu mutongoria wa bũrũri akiuga ati solution ya ciana guthii cukuru ni kuheo irio cukuru ngaigua thithi muno to macio ni meciria marejitaga lazy thinking tondu rĩu uria gitumi tono iga atiriri ni ugucenjia kivira wake manyumba in a capitalist economy ya andu ya kuyakira iyo ni very short term na ndingi solve thina uria wiho tondu ria mekivira ri ti kuri mo maremetwo ni gwaka nyumba ni kwaga magite mbeca cia gwaka nyumba meaning wora mahe Panadol ni kurio ni mutwe ndureciria mutwe ucio uroima uramuria ni undu wake toko ni meningitis yatoko ni malaria yatoko ni indo iria ciothe ituma mundu ario ni mutwe nigetha mahote gwika ati riu andu acio kiria marenda ni opportunity ya guthondeka ya guthondeka kindu na matingithondeka kindu aiko nduramecirithia aikoro mura spend mbeca ciothe iria ciairu gumateithia guhoteka ri tariu bururi wa America 1930 makiuga guciani 33 ugo niguo moigira atiriri basic need ya mundu ni irio na nyumba na magiciria hindi yo number 1 irio tugwika atia irio ni tugukuria na ni tukuhika kigina ya subsidy yake ya irio gucia professor ni explain te nyamu wega maita maigana wega na gucio kundo cokere umuthi akiuga irio ri tutikaga ta bururi rutai grow irio subsidy kaheo maruta ngano nyingi muno kana bebe nyingi ri thirikari igacigura gathi gaitiria ini nigetha utikanage mundu gwika atia ukwaga irio America to ciho rune ku export my exporter hindi ona mati exporter he miaka mingi mota exporter cio ya gutugutira mundu igaikio iria but the effect ni arimi makome na ngoro ya gwika atia ya kurima gwatuika riu ona waru ikuragio indaho itingikurika Africa ni nyingi muno tondu arimi cio mena they have minimum guaranteed return ya thirikari na irigako cina rito ni nyingi akone manyumba makira na atiriri mundu othe no makeke ati akora nyumba maikona program ya mortgage utukona ni gituikite over time ni koretwo na andu bakoro makime abuse no mortgage gwituika andu maririhaga minimal interest hendi rathi nginya 2% how much 2% interest per year hendi gukui riu gwicia kindu 25% number 3 makiuga atiri nyumba ni asset kuko mwathi ena miaka ake mirongo hakui 6 ri ona ngioya nyumba ya miaka 20 ri no ikare nginya miaka 80 na ngire mwori githinde gukio yendio riu guku ri no me inyitanagio na miaka ya kuritaya o riu ngioya roni rwa nyumba wina miaka 58 uko roni rwa miaka igana ya miaka iri ta warita to wakua
Taweka atia tawakua kuyo na miaka 65 ukiwa nyumba na wewe nyumba ya miaka 30 uri hage wa horari akoe mundu wa kuri hendire kuri ha wako nduri na mundu wa kuri hari yoyo yenderio mundu ungi tondu ni githiuru ikugigwe kwaku so maundu macio ni magirwo gukorwo magicirio ni thirikari ya mundu urenda guteithia thirikari ino ingi ni ya short term na ni minyonyo na ndingitwarithia bururi na mbere tiga kuhe andu irio mahe means ya gucaria irio akone VAT tiga gutinda mukeri ora muguaga VAT tondu ni ndaiguite tari itheru nie ati ni marenda gwikira tax ya unemployment ru marerehaga u because unemployment nene muno ri no rerehagwo no cio rerehagwo mbeca tutaishia mwiga ati cia thuri athuri mundu ina miaka 75 arathi korogota ciringi 2,000 per month is a joke, complete joke. Mundu witu neto gikana 2,000 bururi-ini wa Kenya ndina program ya athuri ya uthie kuoya mbeca 2,000. Come on. Nimi nyonye tena kuria igututwara. So the bottom line is this, Ngai atuteithie muno nigetha thirikari no kugia andu marecirithia wega tondu example yetu inacio ni nyingi muno. 1965 Lee Kuan Yew akio utongoria wa Malaysia wa Singapore akiuria ciuria na ni nyenda kwenkaria andu mathome ibuku ri horitagwo ni nene muno ritagwo From Third World to First World tondu aiko guori oya ri akiuria ciuria igiri akiuria tiriri nie no ndonge na guo bururi uyu wike atia uthine kana opposite bururi utonge na nie ndonge akidecide bururi utonge program ya ajirie hindi yo including gutwara ciana US na UK ciana cia Shirisho Mite University mathi mathomere specific areas maisha kwa 1970 ni omoire maundu ma bururi whether is the airline kana shipping line nyamusho ciothe ni omokire ke makioya bururi is a first world today tonie kirio guo China 1974 Mausen tu akiuga tere if you the only thing to enakio ni personnel akiajia village polytechnics cia ndu guthomera technical look kuma 1970 gukinya riu China egituire third world now is a first world ona niyo ina economy rege thini wa the othe thirikari no Ngai witu amateithie nigetha manjie gwiciria atiriri 50 years from now tugakorwo tugithondeka ECD na kuhandu kuhe ciana ucuru shame on us thank you bro bagiria reke apiri roga riu project ya irabaka vanore na meka bathi macarie kire kingiteithia kiria counties ithie na mbere ucuru gicitoria na mbere come on reke tukiraniria na bro na korwo ugikia muha waku iguru rigi maria turagithie na muna mbere na turamrika uria bururi agithie na mbere na gwitirithio ni tondu atongoria meku ni marathikiriria na ni maramenya kiria maragituhe kana no cienja iria twiragwo maragitwecamukiria kana he andu turagithie ndendo kuririkania we ukore twina thina wa mai hau na ni urarigwo ukorwo gikatia ndukamakene tondu Marginal Solutions ni mokite na kihonia kia mathina ma mai ni kambuni iria hurani hari kwenja mai ma borehole guku Kenya na gitaru kia East Africa ukinya riu ni menjete makiri ma borehole 1,000 guku Kenya na gitaru kia East Africa. Oro mwega ni ati riu Marginal Solutions ni mokite na mutaratara mwega wa gutoforera mai korwo kiriha okahora niguo letwo borehole malipo pole riu ndwagirirwo kumakio ni mai protein yaku mugunda-ini waku thukuru-ini factory-ini kana mucii-ini waku ni tondu ta imagine witoforerwo mai ukorwo kiriha okahora kuringana na uhoti waku wa kimuhuko na iyo tengera kuria Juja town haria Marginal warehouses front-line ya guthie Juja farm kana mahorere thimu kwitokera 0722 96 82 0722 kana 0722 99 35 23 Marginal Solutions, solution of all your water needs. Arania na nigetha kurukiria kionia kia mathina maria ukoretwo ukiri namo. Tulithina mbere professor heno ruigi ciiraniro tondu thirikari ino ikiingira otoguo tukwambirine ati yaigaria na ruthiumi rwa hasla andu aya ni athini muno tukumambararia nigetha magie na kindu
itonga nä twambe rä u nä itonga irarega na indo citå reke tå menyera tå gwä ka na nginya å må thä he slogan president akä å kaine nayo må no ya å rä a tå gwä ka mbere ya å rä a twä kä te å rä a tå gwä ka na å racåthirie kona atä ta rä u nä arereire andå akä bä ra wega må no må thirite mothe nä ahutia hau atä in 10 years to come gå tigakorwo kwä na gä cagi gä tagwo kä bä ra no mwaka å mwe wainä kä rä ria rä how far reke twambe tuge atä rä rä ithuä tå gä ka by the way I support policy ya hasla twambe nä wega twambe tuge å guo I support it tondå ideals ciayo nä atä rä rä må ndå wa kawaida wa kuma na kå rä a nä egå tonga waigua å guo focus nä må ndå wa na kå rä a thä na thä na å rä a tå rä naguo hä ndä ya uhuru nä kå rega kå focus na må ndå wa kawaida tondå korwo tå raria å horo wa development gå tirä må ndå å twarä te bå rå ri å na mbere in terms of development å kä ra uhuru development tondå no gå kwä na expressway ira ndä rakuire ndereba wakwa bundi wakwa må njaruo tå raingä rä ra må rorongo ndarä atonya kå u aranjä ra wa mtapitia huku juu na nä thaa igä rä amenya kwä na thitima sasa nä tatokea wapi niingie town ndaramenya kå rä a kå igä rä ra town tumä te Mombasa road athiri twambä tä te å guo twatonya nyamu expressway warora barabara å rä a kå hana warora Nairobi rä a kå hana å keona ta wä Hollywood thaa igä rä cia hwainä rä u å horo ta å cio gå tirä kå ndå kå ngä å ngä wona thä inä wa Africa å menye bå rå ri å yå thä inä wa Africa å rä tä two number 4 in infrastructure thanks to Uhuru na Kibaki no nä kä kä ratå mire andå magä na marakara tondå barabara icio ciagä kå hå thä rwo nä andå bara icio cingä hå thä rwo nä må ndå wä na kanyamå na nä getha må ndå agä kanyamå no nginya å gä thondeka economy in a certain way må ndå eyonere kanyamå tondå må ndå wa kå heo å rutagä rwo må huko ta njå gå karanga å kaheagwo ndå ngä menya nä kä å kaheo å guo ndå ngä kä bangä ra wokä ra kä roko ndå ngä menya kana nä ithirire rä u nä å ndå å ngä ririkana ateti arä a marä kuo gatene ya matiba akiano na arä angä gå tirä må ndå wacokaga må huko akå he kanyamå wokä raga å gakora må ndå ena nyå mba Grogoni å gakora må ndå ena nyå mba Parklands å rä a å ngä ena nyå mba na kå rä a kä rä rä cwa å rä a å ngä ena nyå mba kå na å rä a å ngä ena nduka ciana nä ithire kå na gå tirä må ndå acokaga mä huko å cio nä guo tå rä å rä a tå rä u no bange maå ndå merä å ngä korwo nä å support hustler government kana hustler idea tikana na thirikari twari horo wa rĩciria no å thondeke atä må ndå wothe nä egå korwo ambatä rä te akauma hustler agatuä ka middle class nä å ndå å cio etwarä mwana cukuru egå rä re gakari gake athi kå rä a atwarage mwana wake cukuru athiä andä ke må ndå wa må ciĩ wa kå rugä ra mwana wake å cå rå no akue å cå rå athiä naguo cukuru kana enda gå kua irio enda gå kua matumbä no ecirie gakuaga iria tu tondå ndå wä na kanyamå gaku nä tu å rabangä ra mwana waku å guo no kå rä a cukuru bodi kå hä tå kia ciana iheo kä rä a iheo rå tha ikue kä rä a må ndå egwä ka atä kua no ithaa rä rä a mwana arä rä a nä ithaa rä rä no nä å ramenya mwana wothe na irio tondå nä middle class ä nä America yaku that's America tondå America is a country of middle class titonga icio nyingä makoragwo na acio agatagati middle class ĩyo kana mũndũ wĩna kanyamũ tuge mũndũ wĩna ng'ombe gũthiĩ na igũrũ atĩ gũtirĩ mũndũ Kenya ũtarĩ kagombe gake ka ngirĩndi nĩguo tũroiga tũkĩrora ũtonga na gũtirĩ mũndũ Kenya nyũmba yake ĩtarĩ gathitima ĩyo nĩyo middle class nĩyo riumĩrĩra rĩmwe rĩa hustler movement rĩa kerĩ nĩ arĩa marĩ igũrũ maharũrũke na aya marĩ kĩanda either maikare hau kana maharũrũke hanini bũrũri wothe ũtuĩke wa hustlers na tofauti ya maũndũ macio merĩ andũ kwambatĩra marĩ othe kana kũharũrũka marĩ othe ĩgũkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe tu policy iria tũroya tondũ korwo ũthire uga kwa mũfano tu atĩ gĩcagi gĩothe gĩkuo andũ arĩa mothe maranyua njohi na matarĩ na kĩrĩa matarĩ na ũrĩa mareka mekwo census nuthu yao moyo matwarwo China arĩa angĩ matwarwo America arĩa angĩ matwarwo Norway kũrĩa kwĩna mabata ma training tũkĩmenya nete tũreka nuthu yo yatigara na twarwo National Youth Service matrainwo training courses macoke marekererio macio ũkariganĩrwo ũkarigwo aya no arĩa tũrarĩ nao haha
tondu mena skills na mena mwihoko tondu moimite nja ni gucoka maracoka tuguo tu uhoro wa Singapore yekire uguo tutiru ndu tureka muririkane 1976 76 Malaysia ni yokire guku igiuka rugendo rwa benchmarking uria public transport yao mekumibanga ni uria itu ya Kenya twabangire makimaka muno twina bathi citagwo UTC akamba na andu ciothe twari na mugithi wana first class second class na third class wenda guthie Githumo kana kuria Mombatha na wenda guthie na Nyuki na mugithi yothe yari hau ugacoka twari na matatu nicio niguo cioka public transport ibangitwo wega private kiria na twari na taxis kenatiko na indo cio ciothe maroro uguo makena turi mbere muno makiuga ni mekwenda mubango uyu muthuri uyu ari ku hindi Kenyatta akime milioni 5 million dollars nigetha seed money tiro akimahe kumahe nigetha mambiririe free Malaysia roni rwa free ikiriho rekodi-ini roni rwa free muthie mwambiririe ni Kenya support to Malaysia tondu hindi ithui twari mbere ya Malaysia twari mbere ya Korea twari mbere ya all the Asian countries China yari thutha witu na kundu kunene muno ona ndingi atuonire ciringi itu ya convertagwo 1 shilling to 0.6 ni gicenjia dola ya mbere dola yakwa ya mbere ndacenjirie dola ngaheo ciringi imwe na mangoto maigana matandatu na ngacoka ngaheo certificate ya bearer bearer certificate tondu mundu ndakikoragwo akinyita dola na moko bearer certificate getha ndacie ndathie bengi ndicietie na ndikaimwo tondu ni ndahire dola ciake ciakwa ikananyita uguo kwa ciringi ari na hinya muno na gukira dola by 1970 before 1973 ciringi na ithu twenda hwari horo wa pound tondu dola yana kuria thutha pound tondu pound no igore kibau ithu twara horo wa kibau pound per dollar yana ku thutha no within a period of 10 years ni twacokete kuria thutha pio tukana an ordinary African country ni undu waki populist policies itiri kundu itwaraga andu populist ni ukoya gikafu ukoyuria matunda kiroko ugatindwo githiurukia micii ukahe handu hakoya tumemera uhio mundu o muti nigetha mwaka uyu ungi to makagetha matunda marie na mendie no wera makuire makorofia na gikafu uthiurukitie gucio that two policies different policies ungioya miti ya makorofia uthiurukie gicagi o mucio kioyaga kamuti kamwe kihandaga after 2 years andu acio kagera hau na gikafu makuyuririe gikafu kana makuyuririe pickup no ungikorwa mahaire matunda ugutura ogeraga handu hariku hau no nginya tukicagura policy iria turenda kana turenda guthiurukia matunda icagi-ini kana turenda kuhe andu miti sawa riu kiria ndirona tugika across the country twacoka populist policy iria cia guthiaga watu woka kioski yakwa waria ati andu acio tu ni matonga handu hau ukorwo no kuhenia andu tondu korwo woka Nairobi uthondeke policy that's different tucoke na ihenya muno uria mwathie kugaga athuri aria mathondekire bururi na atumia aria mathondekire bururi uyu maturire thu citu ni ithatu mbere ni ukea ni poverty keri wetagwo ignorance kana kwaga githomo ya gatatu yari merimu umuthi merimu ni werani na andu gutiri mundu urendia broth ngetha agekio ndungi ni dialysis ni murimu wa dawa cia cukari wage accident when wagekua tondu nginya gwikirwo cuma na maundu macio mangi ni watuika murigo kuri andu anyu anyita murimu umuthi 21st century thutha wa miaka 60 miario yari tio tuima hau githomo umuthi mwana etwo cukuru wakorwo nduri na hinya ni death sentence tondu mucicio ni waharagana mwana ndai na gikeno mucie ndai na gikeno na itura riti na gikeno muico-ini wakorwo ni ukea 3/4 ya andu a Kenya matirahota kumenya niki makaria rucio 3/4 yes tondu ngirora andu aria turario tutirikiriti horo wa taxes taxes irahurwo andu igana milioni 3 nio marariho magoti milioni 3 kuria jua kari ni milioni cigana 3 out of 55 million people or out of 55.1 kanwanyita riu ndu ucio ni kuga atiriri
thirikari yambĩrĩrie kũrora ũhoro wa korwo nĩ food security. Ndũkambĩrĩrie gũthiĩ kũheana ũcũrũ, ndũkambĩrĩrie kũheana mbembe, ũkahe andũ fertilizer, kũhe andũ mĩrĩo. Rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndĩraigua rĩu tũcokete harĩa twarĩ na mũtongoria wa kabere atũheaga mĩrĩo, rĩu tũraheo thara. Na maũndũ ta indo ta icio. Yes. No, I'm serious. Thara akĩriguo kũhota nĩguo ũratigia. Tondũ rĩu ciaca nĩ cigĩũkĩte cia 2027 igatigia kĩ? Rĩu ũkona andũ pambĩrĩria gũkinya hau. Ti ciata twĩ nacio. Twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ. Mũthũngũ oire abungu arĩa marĩ a Mau na andũ arĩa makĩrĩ hau, agĩthiĩ Kĩrĩnyaga kwa Waigũrũ, akiuga rũĩ rũrũ rwa Thimindi na kĩrĩa ciitagĩrĩra Tana, itanathiĩ Tana rĩ, itigere kũndũ cihande ũmũthĩ mũcere witũ wothe tũrutako Mwea na Tambere, na nyamũ icio itirĩ industrialization ciarehire. Ũmũthĩ ũngĩrora Mũrang'a, ũrore Kĩrĩnyaga, ũrore Nyĩrĩ, njũĩ citũ rĩu nĩ iracoka tondũ tũrahanda mĩtĩ, nĩ ciambĩrĩria gũcoka. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũgĩe na mĩmera? Nona kũrĩa mwena wa Kĩanda andũ mambĩrĩria kũhanda mũcere kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa Kĩanda na kũrĩa kũngĩ. Why can't we have projects igũkĩria mũndũ kuma thĩna-inĩ, tũtige gũtwaragĩra andũ ngumbato? Aya tobe tukiria nĩ tũgũcoka. Ndĩiguĩte hau hathara ona kũrĩa ũguo. Ndĩiguĩte. Nĩ ndamaka nĩ tondũ tũgĩkũra ithuĩ nĩ ithuĩ. Tarĩu nona thaa ici kũraura. Twĩragwo rĩu tũthiĩ twethe thara wa gũcokia. Ya gũcokia. Tiguo ũcio mũrakĩheo nĩ thirikari. Kwa neighbor nĩ mũgwatura harĩa hena mũingĩ mũthathaũre. No gwĩciria matukũ nĩ magĩthiĩte macenjetie. Reke tobe tũikĩrie. Ningĩ ng'ombe ikĩrĩ kuo. Tũikĩrie tũgũcokereria. Tuthiĩte na kũhihi nĩ tondũ na tũro ũtangĩmenya harĩa umĩte ndũngĩmenya harĩa ũrathiĩ. No hena nyama ithani-inĩ kana nĩ wĩra atũita. Ke tũikĩrie tũgũcokereria ndũgathiĩ kũraihu. Ndĩiguĩte. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa inere. Heko mwire tu. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumushori. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia nginya koro. Pole. Gani. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data 1:30 guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
Thank you. Ni waga muno makira nitwagicokereria ni ikereka ria gutiri ha turathi na mbere na gukiaraniria iguru ri ira bũrũri athi na mbere gwĩtũrithio na kana maũndũ nĩ mega na harĩa twakone hega tukogea nĩ wega harĩa maũndũ marathi makorega turora reri-inĩ ri turauma njĩra tũgathiĩ tũgĩconoga tondũ bũrũri-inĩ witũ na ndĩrakwĩrire ona wakira tondũ tũtiragĩthama ta ithuĩ tũtirĩ nginya na nyamũ ici anga passport nĩ tũraihũrĩte harĩa tũkĩheo tũtirĩ cia gwĩthiĩ na kuga korwo nĩ gũgĩthiĩ tũtikĩrĩ cia gũthiĩ kũ tũgakĩũre tũkehithe ona cia ndege nĩ tũgũkĩhota gũkĩrĩa githĩ thi tũkĩambe twĩhuhĩrĩrie tuone indo no rĩu angĩkorwo tũgũthiĩ ũguo mũthuri ti mwathirĩ then he handũ tũrathiĩ tondũ angĩkorwo a whole county agriculture atĩ ũrĩa mũndũ angĩka ta rĩu kũrĩa Mũrang'a nĩ kwa maũndũ maingĩ tũraheagwo njaũ kahinda kararĩho gwĩkĩrwo ng'ombe o mũciĩ na ng'ombe na nĩ maheni tũkaheo mĩrĩo na nũmenya twaneagwo mũrĩo ũmwe nginya mũciĩ tũkaherwo tinania merĩ handĩrĩria you know common sense agĩkorwo ũguo nĩguo hau nĩho tũreducetwo mũthuri ti mwathirĩ we are using billions gũthiĩ gũtarĩria ũrĩa tũreka rĩ then nĩ hatũrorete ũngĩkaigua mũndũ ũretangatha mũno maũndũ marĩa areka chances are ndareka maũndũ tondũ anja ya tondũ rĩmwe mbeca ta ici itũmĩragwo nĩgetha wonie arĩa marakũruta mahĩtia atĩ nĩ mahe ũndũ ndĩreka against ũrĩa ũreka no hau na tiho ndĩrenda mũno tũconcentrate mũno tondũ mbeca nĩ nyinyi ũngĩrora bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtongorio going forward harĩa hena thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ thirikari gũkahana ta thirikari cia matũra icio cia county na thirikari nene ta mariganĩirwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmi makorwo meho tondũ thirikari icio itirĩ ho nĩgetha ihe andũ tokens thirikari icio itirĩ ho nĩgetha ihe andũ ũcũrũ thirikari icio itirĩ ho nĩgetha ihe ciana irio cia ranji thirikari icio ciĩho nĩgetha ithondeke policies maũndũ ma gũteithia andũ meciria-inĩ na biacara-inĩ na ũrĩmi-inĩ nĩgetha andũ mecarĩrie indo ciao akorwo tuge for example nĩ Mũrang'a rĩ thirikari ĩyo yambie gwĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ a Mũrang'a mangĩka nĩgetha mehote nĩ ũrĩmi kana nĩkĩ na maũndũ ma tũtikũrikwa gũthiĩ anywhere mekuo Peru Brazil no amea nĩo makũragia cukari ũrĩa mũingĩ thĩinĩ wa thĩ no amea Brazil nĩo makũragia kĩrĩa maembe marĩa maingĩ thĩinĩ nĩo namba 2 maembe thĩinĩ wa thĩ nĩo matongoretie macungwa Brazil gũtuĩkaga ng'ombe itaragwo na andũ ũmũthĩ ũyũ mena ng'ombe nyingĩ gũkĩra andũ meaning mena standard maratara nayo ũngĩũria mũndũ Kenya ndĩkahe mũndũ wĩ ng'ombe iria ciĩ Kenya no Brazil nĩ moĩ nĩ milioni 300 ciĩkuo na andũ milioni 250 kũ nĩ nyingĩ as long as nĩ nyingĩ gũkĩra andũ we are fine na mũngĩenja kũrĩ mweri exactly na no tũkweka atĩa ku export wacoka wathi warora horo ta rĩu tuge nĩ horo wa ũrĩmi rĩ makĩgayania bũrũri ũcio into sections mwena wa nathĩ nĩ kũmũ kũu nĩ kwa matunda maembe na citagwo passion inaona hii passion ici mũkoragia kĩrĩa ngiri-inĩ is a big economic activity nĩ thiĩte kuona mũgũnda wa eka 500 passion itheri on trellis 500 ti eka nyinyi na ciothe nĩ irrigated tondũ mũhe mũndũ eciria atĩrĩ irrigation matingĩkũra tondũ nĩ kũmũ mata-irrigatetwo nĩ njũĩ mena cio cia gũikũrũkana kũu aca no igua nĩ me Amazon no kũu gũtirĩ njũĩ tũrũĩ tũrĩa tũnini twĩkuo rĩ magathondeka dams rĩu thirikari policy nĩ gũthondeka dams na arĩmi makarekerio gwakorwo na extension officers wathiĩ section ĩngĩ ũgakora nĩ igwa theri irakũrio kuo hena kĩũndũ gĩkĩtwo policy-inĩ cia gũteithia andũ meteithie tũtangĩja gwĩciria ũguo bũrũri-inĩ ũyũ ngwĩre mũndũ gwĩtwo kĩhumo nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ anywhere tondũ mwaka twanjie gwĩciria in a big way in a big term nĩ policy ĩrĩkũ ingĩteithia andũ aitũ nĩ tuge atĩrĩ akorwo nĩ makorobia akorwo nĩ maembe akorwo nĩ marigũ ndiũka nĩ ũririkana maragwa kũĩkaine na ũhoro wa marigũ niĩ maragwa nĩ ndoĩ kwa marigũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ wa maragwa what happened nĩ tĩri wathũkire nĩ extension yagire
nä mbegå yagire professor nä wathiä Uganda okona kå rä a kå kå magå rå marigå na western Uganda nä rona må gå wa marigå we marigå mahandagwo ta mä tä å kahandwo ika ta 200 marigå matheri na wona produce iria ä kuo nä igå rä igana å rä u haha itå rä twatuä kire tå extension officer nä gä kä nä gå tukania my problem is tå ngä korwo tå tigwä ciria future hatirä handå tå ngä thiä tå ngä korwo tå meciria maitå nä kå he irio ciana cia Nairobi nä getha ithiä cukuru å ingä no aciari ao. And you're using billions of money. Of course you're using billions of shillings. Cia kumahe irio. And it might be a good thing short term. Taru he mundu rajigwa kori ati ndui uriga guo. But I'm looking ndura kwina ngaragu na yofi. Wewe muhunu. Tugutura hau tondu kaingi andu a siasa mendaga andu mako mari athini na menokia na makona gikabu kiu ukwiritwo gya guthiuka ko mahekia matunda ne matikehote nigetha moka ri ni raithi kumera tondu mundu muhunu hinya muno go convince ndungu mukuo yakini mundu muhutu you tell him anything no kukurira ruhi atire professor tugicoka haria ha hustler narrative ile ugire you know you align with it tugikime murika thaicire nitura police citori hana ni irasin na kiria twendeiria Wanjiku tugire atiriri hustler ri ni uri okwenda gwika nake na hustler no umukirie atige gutwika hustler atwike middle class na middle class niyo turari nayo hindi ya Kibaki mundu kwota kuoya makanyitane muri atatu mugathie China mugathie Turkey mugathie Egypt muka na container ina indo mukwendia dikano nyita riu urari mundu wa kawaida ukambiria gutwika mundu wa kwambatira uguo hustler narrative no itwambatirie tutue middle class na tutikabatara thirikari focus itu thaici hana atia no focus itu riu ri harira hahati ni turahura mundu uria wa iguru uguo nake ndeguthi iguru ndegucoka nathi na mundu uyu wa kawaida ri uri urari haha agucoka nathi na agucoka nathi nundu wa policy iria twi nacio tuge atiriri mbere kire turarora ri ni 2027 elections atiri kindu kingi uguo nikio tutari tuma ngari iguru na nikio tutari twatiga campaign tukite campaign throughout continuously wira wa thirikari ukoragwo iguthondeka policy na kwetha mbeca kuria ikuma na gucoka gwikira oversight ati policy iria mwathondekire 3 things only ni maundu matatmana first guthondeka policy mitaratara na watho na programs na systems na maratathi mangi metagwo white paper green paper macio mothe magutariria andu uria ugukate kirikaniro kiria gutongoria mithaitu thirikari thondeke keri yethe mbeca kuria ikuma cia kuruta wira uriku kana ikuma China cia maruni kana ikuma America cia donation kana kuria ikuma mbeca mwethe wa gatatu thirikari ike oversight yandike aiganu akuona ati mibango ria mwathondekire na mbeca iria murethire ni ciathie kuria ciagirwo gwika atia guthie wira wa thirikari wathire ni thie toro tugatigirwo private person kana private entities muno he andu ucuru muhandire andu miti gura muranga ni turagimaria anake mugimaria nake riu ro thirikari nayo ni ambiria kugimaria ciana riu thirikari mwagimaria ciana ikara muciari uri ku you know mundu wa kawaida akira mutumia wake nyumba you know eke maundu macio mangi ugacoka riu gatigirwo organizations icia iria ruciroraga mioyo yitu nimo makanitha mikiria ro mitugo yitu meikarire yitu wira wari mugayane thirikari ikarera ini yayo nekanja juna raini riku tondu wakore thirikari ya Kibaki yoigire ithue turia tugwika ri tukumukiriria economy tumuthondekere mabarabara na thukuru cia tuhu tucoke tukahare private street tunyitanire na organization iria cieho tweherie corruption riu akirora maundu maria kimijanju atia ya Uhuru ine wa muico ri roigire maundu mana
food security na kindu gwitwo housing irabiria gutukania wira wa thirikari na wa private sector. Foundations hĩndĩ cia thondekwo ndina kaundu gakwa kagwanja center karuka nĩ menyaga umuthi ndĩrahe ciana 5 scholarship cia university na 6 kana 10 cia secondary schools. To need the foundation no ingitonya thirikari ni uhoro wa foundation ndari ngorora policy ciana ciothe cia Kenya ri ni cigana tugatwara Harvard kana wako ti uguo twake Harvard tukundu kuriku kurigana na tukuhota thirikari njokere ni policy wetha mbeca kuria ikuma na gucoka gwika oversight kuramata mbeca uria irahuthika igacoka ika empower private entities mashukuru board cia shukuru makanitha wako ni ciungano cia cooperatives na kuria andu mari uria mwibangite nginya irabu ithi ciike maundu na kuki kianda na wathi America niguo kurekwo wathi Canada niguo kurekwo wathi China niguo kurekwo wathi Japan niguo kurekwo niki gutuma thirikari irugere ciana ucuru niki gigutuma thirikari ehe andu mirio ndutwire kuria mbeca iri na kuria thoko ya ngwaciri tukagira mirio ginya Githumo twire kuria thoko ya ngwaciri nigetha ndikie mwathi ugire muthuri ugwitwo Roosevelt wa America oni andu akimena ngaragu akirigwo karuta ngaragu andu akiatia akiuga guikara haha ogonia ya ngano ndinguraga $1 ngiri ino amene tuge igana rimwe $100 gonia ya bebe ndiguraga $50 na hindi yo ri thoko kuria ri gonia ya ngano ni $20 na gonia ya bebe ni $10 andu moimire New York makiuma Los Angeles na kuria kungi magicoka guku Middle Belt kundu utari kindu makiambiria kugura migunda utari gukombora mugunda na magicoka makigira kuria makioya turagita within a very short time America gituika super power thirikari ikienja demu Hoover Dams na kuria kungi thirikari igithondeka mabarabara makumeria icio tondu cio gwira wayo na kwenja mabarabara ira private actors mejeke mabarabara thirikari ni ya facilitation not doing thirikari ti ya implementation na nikio twathondekire thirikari ici cia counties riu thirikari cia counties ni cia implementation not cia ku implement na njira yimirio ni kurehe policy iria cia thirikari guku mashinani tondu thirikari ya Murang'a tio thirikari ya Turkana riu uguo ni kuga atiriri o thirikari ikare raini yayo ucuru kana ni thirikari ya Sakaja kana ni thirikari ya Ruto na kura iguru ikare raini yayo itwire mbeca cieko metaratara ya tukuthira ni iriku ni miega kati miuru na icoke iyuke turore nigetha mundu kuria gitari giake imuikie Kenya. Thank you Muthuriti Alex Mwathi ne tuinekireria na ndona policy icio cia thirikari kana moira ma thirikari umwe wa mwari gwetha mbeca riu tuciethete ginya guku bururi-ini riu ginya mabengi ma guku riu matirakombithia na njoherera ta riu ndigugwa mukiaria cia mortgage uria guku interest ya iguru kuria kungithi then tukinekireria tondu ni maratwirira kumera atia Muthuriti Mwathi mbeca icio iratuika ni cia gwetha ni cia maundu macio meri ma guthondeka policy tondu turari ha bunge guku abunge 430 na ngwiciria miaka-ini 5 maragia mabunge only 30 kogua giothe niki ni joy riders na ni urona mena minyonyo mingi agi makigia ndugu na samido na ari agi maundu ma urathoni na ni mundu ni mutongoria ungiura ingatirwo mieri 6 ukona maundu mari areka ni tawana aratwara hau nyumba icio ni very respectable acio nio magiri gwika atia guthondeka policy guteithia thirikari guthondeka maundu maria ciriri gwika atia iguthondeka. Number 2 mbeca icio ciagirwo gutumirwo iyo waigua oversight no ru mbeca ingikorwo igutumirwo na maundu maria mareka umuthi mashuru ma guthie thavari itaina kuria iri ma kwandika andu mataina na kuria mari
tutingihota gwika atia kwiyumiria na nikio rona ngombo irete thina tondu twakombete mbeca nyingi muno in the past no ungikorwo nwa kurie mundu akomba mbeca nyingi ri nginya akahotomia uchumi ri na no woyo tongoria ri wagirwo wicirithia atiri ni ateingika horo-ini uyu wa gwika atia wa mbeca ici ngombe nigetha na igwa ni guthi kwariria matukombeire ri tuone kana no meke ato no ma stretch no ru ndungithii kwenja gukomba ki mo kuma kurio tondu condition yo kuheo ni ndito na nicio reo na riu nikio irahea no condition ni ndito na riu aya maikarite very comfortably makwira ikondu muna kandi gukune ikondu muna kandi gukune na nikio ukuona oguo so riu thikari ya iru giko ni step back meyurithie uria mangiteithia bururi ni undu ringi nda kumoria ni uyu gwithurano kia 2027 na mena option igiri meshiria mao ma focus githurano kia 2027 mathie na mbere uguo mareka bururi uture wi muthini Ngai aka marathi majira yake kana meshirithie ni mahetwo kanya ga gucenjia bururi uyu andu ta Roosevelt ni maheirwo andu acio angi maheirwo ageka maundu maritu nigetha ateithie bururi guthii na mbere meherie maundu ma popularist maje gwika maundu maria maguteithia ciana ciao tondu nao muthe ni atongu gitomena indo nyingi ni marumite ndirakwira generation igiri ithatu ciana icio ni igathina but magiaka bururi uyu na niguo likwa nyo igire ona jiarwa ciake no igaikara wega to matigaikara wega ni undu wa mbeca iria maiyite kana iria mahamamite igaikara wega ni mbeca iria bururi gwakorwo gika atia ugithondeka ngai witu kata ngimahingura meciria thank you toinoke gwiciria thirikari ikare raini yayo thirikari ya Ruto ya Kang'ata ya mundu uri ungi governor ithondeke policies yethe mbeca kuria ikuma itegutuhinyiriria na magoti tondu mbeca ciumaga kundu kuingi na coke tume andu a kurora uria tureka yeje andiki andu a kuonja demu niga tuona mai ma irrigation na maundu ta macio tutigire thirikari ya Del Monte company ta Del Monte cituhe ucuru tondu by law nicio cina nyamu itagwo corporate social responsibility matwakire macukuru macio rutura mau makando na mathie kuo kwa andu aria chandaria na aria angi moke marugira ucuru mathukuru no ucitwira wa thirikari thank you thina kana tigona gaitikagiria tuona discussion ino ni tumaga andu ingi mahinduke meciria no wakeigwa taru tha ici na ekeregitige mwanga ne gwitu na ni kuri public participation ikagwo ndio kana ndo muruge mekwenda thara I don't know no ngwituiria menye mundu thara ndungitwara mwana kiria secondary kuhorania thina aya uguo niguo gutarie no wega nie dio kana handu tuthiete kana ni miaka 5 ningi angi maingire mundu arikie miaka 10 ainoke tana nok athie agakaheo wira thirikari nene ni advisor yes ukaheo wira thirikari nene kwa saru kuria matuini no wega no ni ati o mundu ni ari hinda riake guku thi na mundu ni akona hinda ria koragwa nengereirio ututhinie kana ututongie niwe wina muthigi niwe wina ruhio no wega no mwihoko ni ati tutiguthina ithuothe kaba tugitonge ithuothe kana tukotwe gatagati-ini tukwihota no twambia kuruithirio nginya ciana no na muciari uti undu angikira no wikira mwana atia aya ni tuikirie no ni mwihoko wa Kiambu akiwerere mwaro no ko Kiambu ni kwagirire kuoi nigetha nake atutere thiini wa ikere kariri ringi thie na tigo na itigiria cio